Gatho muno makiria ni gwikara mutambo-ini guku ni kwa Njata TV utheri wa ruriri njitagwo James Kairo ino tabarira ya mitugo na unduire wa Mugikuyu haria tumenyagira maundu maingi megie unduire witu wa Ugikuyu na ngakuria thii na mbere na gutuma kiuria giaku ni twacokereria mutarani witu na he mundu ori atiriri ng'ombe ya mama irutagwo no na ni undu wake ningi niyo ya kuhoya irua mundu gwitwo Njeri kuma Ruiru ni guoria ngurutereria hau arekereria njuge niyo ya kuhoya irua number 2 ti ng'ombe ni ndegwa ng'ombe ni ya gukamwo ng'ombe ni ya gukamwo na ng'ombe ikoragwo mburi 10 ona mori ni mburi 10 ndegwa nayo ni kire na marungu angiko ni ndegwa nene hakure iyo ni gugitarwo ngoima 5 ndegwa angikorwo ti hakure gatarwo ngoima 3 aiko ina mauthi matari manene muno na ni hakure ri igatarwo mburi 5 aiko ti nene oguo igatarwo mburi 3 now mburi ino ndegwa ino yatwarirwo mama niki yathie ithenya-ini ria mburi 5 iria cietagwo cia uihwa niguo cietagwo cia uihwa tondu muru wa nyina na mamu wanyu Kairo etagwo mama na nowe witagwo nyarume nawe ri agwitaga muihwa niguo nikio igitumaga cietwo cia uihwa igetwo cia nyarume igetanio no ria uratwarirwo igetwo cia uihwa igetanio no ria uratwara igacoka no cio cietagwo cia matu tondu cia ihe cia Gikuyu ri itanarua cia ba gutonywo matu koguo igetanio na haria itwaragirwo koguo imaritwo maigana 3 no cio cietagwo cia matu no cio cietagwo cia nyarume na no cio cietagwo cia uihwa niguo na ndatariria kiria gitumaga cietwo uguo no riri watwarirwo mburi icio cire 5 we wi mama ri nawe ni ugucoka ruru-ini rwaku woe mburi imwe muihaguo ri riu huthire ruthiomi rukunyitikana ihenya ri mwana ucio wa mwaro wa nyukwa ri umurathire imwe umunengere imwe umurathime umurongorerie maundu mega ukimunengera iwe imwe watwarirwo gategwa ri na utwaranirio na njohi ri nawe wanengerwo gategwa kau ri umunengere imwe ti muthenya ucio thutha-ini umunengere tondu yaneanagwo hindi ya ithemba hindi ya ithemba niguo kunengerwo koguo akamucokeria imwe nigetha amurathire koguo iyo ndauga ti ng'ombe ni ndegwa na ndegwa yoka ithenya-ini ria mburi 5 Gikuyu kiria kano uihwa ni ukoragwo na ngoima etagwo ya munyaka iyo niyo ineagwo cucu nake cucu agathinjirwo ni guka nikio gitumaga andu amwe kaigua makiuga mahoete guka irua mahoete cucu irua no kiu ni kindu gioka on top ya mburi iria 5 koguo ndinoka ndurume no yaheo cucu ri ndinoka ithenya-ini ria mburi iria 5 irungie iki na iria 5 irungie cieciki nayo thiini wa Gikuyu ri ngoimeno ndingithinjwo gicegu gia cuwe woyo urarua gitigwo gitari kindu koguo igakorwo ina mwati witagwo wa muteng'uko nigetha ndurume iria yathinjwo mwati uyu wa muteng'uko ugatigwo handu hariko na gwi kundu kumwe ndurume no itagwo ya munyaka kungigetwo ya kiria na kungigetwo ya muteng'uko tondu gutire mundu ungirua atateng'ukite kiria ni kwenjwo muteng'uko kiria ni kwenjwo nigetha gikurathime githiro igwa ni ya munyaka kugwatie munyaka wa irua na wa muturire uguo niguo uihwo hana ngiciria Mugikuyu na he kaundu gwenda gutirithia tondu ndaigua kiuria kiu ni oria irutagirwo mwana wa kahi uria mukuru igatwarirwo mama uria mukuru no muhaka mama ucio mukuru akorwo atuitwo gwa baba wao
No waigua statement hiyo irutagwo ni mwana wa kahii uria mukuru na igatwarirwo mama uria mukuru no muhaka akorwo atuitwo gwa ithe angikorwo uria mukuru atuitwo kwa nyina ndekuheo ucio ekuheo uria atuitwo gwa ithe. Ithuĩ turatwara ri mami itu angikorwo ti muhiku ri na ciana ciake ciothe atuite kwao ri uyu witu mukuru ni egutwara tondu uhoro wigie uihwa ukoragwo unyitaine na ruciaro ni uciari kurathimirwo ciari na nikio mundu uri otana twara uihwa ri matura magianaga na muka kuhitukira ubani kuhitukira njohi uri otari na indo icio ciothe akoragwo na ndiro indo itimunyitaga moko na cioho cia mithemba mingi muno ni tondu wa mbara iyo ukona mundu ahera-inine ya bia no bia itiramunyita ona wathi wa muigira biashara biashara iyo ukona yathie yahwererekera na ndari kiria angihota kurugamia tondu moko make matirathimitwo ni mamawe. Yes. Kiuria kiria kingi tungikira hau niki gitumaga mama arathime ahoywo irua handu ha baba munyinyi kana baba mukuru ni tondu mama guori kuhitukira gwicuguo ri ma acio ni andu maitanirwo thakame na mami na maituguo thakame aitikire iciariro-ini ria maituguo na ria mama guo thakame yo wona yaitikari kuguo mwana uyu wa kahiri ekuhoya rutha rwa guitwo thakame kuri uria maitanirwo thakame na nyina tondu uihwa uhoyagwo wirutha rwa uiti wa thakame na thakame to thakame yo uguo ya iciariro niguo. Yes. Thank you ni ngatho muno ha mundu wa njira wa mathumuriga handu hau ndeithia nithiite kwa mutumia wakwa na ndathire na kindu o kinini na mutumia ndamuhikitie na ciana 4 twaikara okay agithie ku aragie ku oigire ndari na thina no twenda kuracia maita mere turacie tuthererie uhoro uyu tondu ndi mutukanire ni mbogo wa mutitu kuma Thika na wanyita kiuria kiu giake ndeke njuge ni ndakinyita na ngugitariria ura ndakinyita ahikia mutumia wina ciana 4 athie kuracia ri aracirie o maita mere na makihua na matirenda kumutindika makiria niguo he kindu o marona na maretigira no we ndarakiona no nie ni ndakiona niguo thiini wa Gikuyu Kairu muiritu ahirwo ihure aciara kana kamweri niguo tondu muiritu agireire kwa muhiano kuma mburi iria nyina umire ri tareke turuthiririe tuge ati nyina aumire mburi 99 muiyuru muiritu uyu ri agireire kuma thogora wa nyina uguo ni kuga muiritu angihirwo ihu ni gitauka ni Kairu ri Kairu ari hiyo ihu riri ari he mburi 10 ri niguo gucoka muiritu uria athie aracirio mburi 99 ri muiritu ucio auma mburi cigana 110 koguo ne ahuana tari kwiendia eyendia ongerere mburi uguo angihirwo mahuma nari o ihurire hiyo mburi 10 ri acoke enderio Kairu kana Gitau agurwo mburi 99 ri eguko aguritwo mburi 100 niguo ria 40 uguo ni handu ha gute value ri ni kuongerera value no iyo tio philosophy ya Mugikuyu philosophy ya Mugikuyu yari ati muiritu arikia kuhirwo ihu ihu riu ri harwo kuhara ni gwethama riri huo mburi iria 10 na ngoima iria ikuongererwo hau nyene ira 3 tondu hauma na ngoima ire ya guthegemia ihu hinde ihu ri kuharagwo na ndiuma ya mutarataro yuma irio ni athuri aria kiama aria mekuharaga ihu ririku ihu riri now hindi iria Gitawa ngiuka ende kuhikia muiritu ucio ri already muiritu uria mwana wake ni amuongete nyondo ni igwite koguo kuhitukira kuri Kairu na Kairu niwe fa munyinyire akoiga ni mugutira nyondo niguo tondu nyondo cia muiritu ucio ni irakigwithirio ni mwana agatirirwo nyondo na mburi 10
na matingĩigua ruo gũtira nyondo tondu mbũri icio 10 maragĩcionire kũrĩhia ihu nĩguo hau nĩtũiguithania yes ũguo rĩ ngetio mbũri 90 nĩtwarwana tondu nĩndatirĩrwo nyondo ira igwĩte nĩguo rĩu ndĩrenda ũrũthĩrĩrie mũirĩtu wĩna ciana 4 ingĩtua gũtirĩrwo nyondo njagĩrĩire gũtirĩrwo na 100 ĩna ĩtigarĩte 100 6 ndikĩracia merĩ nona nĩkĩo kĩratũma ũyũ mwanake ndaramenya arĩa mararemwo nĩ kũmwĩtia nĩkĩ no ũngĩrũthĩrĩria rĩ nĩ tondũ he kĩndũ maramũnengera na value nĩ ngũu rĩu matingĩhota kwĩyamba tondũ already nĩ kĩndũ kĩgũtharia nĩ karia karute cream nĩ karute top kill rĩu nĩ maĩ aranengerwo na koguo ndũngĩtica na maĩ yes ũguo nĩguo hahana. Thank you muno nĩngatho muno mwĩroreri gũkũ nĩ Kwa Njata TV na nĩngatho nĩ inyuothe mũrĩtie ciũria na mũkoria ciũria nyingĩ mũno andũ nĩ mũrĩtie ciũria nyingĩ mũno ngwĩreka ciũria ici ciothe na tũngĩgeria kũrara haha tũgĩcokia no tũremwo no ningĩ nĩgeria tũgũcokia o iria tũkũhota na nĩ tabarĩra ya mĩtugo na ũndũire wa Mũgĩkũyũ ndĩrona mũerekeria witũ mũndũ ũgwĩtwo Cege arathio na mbere akĩnjiraga tutirihe no korwo no tũgũcokereria ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũracokereria o rĩu ndeka itarĩ kũraihu.